Na nikero na murori wa mathabu ni aroka agatweka riu ningi riu we no gukoe age act as an oversight auge atere inyu muhana the National Parliament mwagirwo ni gukorwo murorete ici no na nginya akinya ku bunge agakoe na arot of opposition no ritu mwingi muno wa gutariria na nituonete thabari cigano na gukigia na heated discussion kagatagati-ini wake na members of parliament to matirenda kwirwo ukirai thii murute wira wanyu no todo andu aria magio ni gukorwo magikogwo kiwatho matireka guo ri ni a then magioka marore kugie na groups na andu ru mekwanjia kuria riu ciuria ni tondu riri katiba o ino twinayo ri ni rakuhe kanya we hana Harun undu meni hana mukurugamiriri wa bunge MP waku die nguririe kiuria ndaga gukuriria kiuria ri we hana Harun no uthii igoti ni urie kiuria kiu twina cirorathie na mbere wa the orders date watwarirwo bunge ni atongoria Sabina na ciro cio ni koretwo githie na mbere no rori horo wa Eurobond 1 na Eurobond 2 ni tondu the National Assembly ni aregire kuruta wira uria yagire ni kugie na andu ingi muno meguthie ru magikiraga ciuria 2 weeks or 3 weeks back ni kwarehirwo hurugano ruru rwa instant fine ithuĩ nĩ tũhotire gũthiĩ kũrũgamia fine icio itige kũrio kũrĩhio Wanjikũ nĩ ũndũ wake nĩ tondũ NTSA nĩ atuĩka nĩyo mũthitangani nĩ atuĩka nĩyo mũhũrani wa fine nĩ atuĩka nĩyo muohani ikiro ciothe cia thirikari reko cikoci independent judiciary reke tuke nĩyo gũthitangana NTSA reke ko nĩyo yona fine nake borithi nayo na NTSA reke marute reke gukorwo kwina uthathauri nigetha gwatuika kwina uthathauri bururi no gutongorio wega nuru ndeke no haga uthathauri last week emina like mweri umwe muthiru Ruto ni athie China ni ongero thiru ungi no amenyire ahiro thiru hana atia tugitiri nigetha riu tuthie gwethathoni thini wa uhoi wa thiriri ni gukorwo kindu kiria twitaga the master framework agreement iria inyitithanagia na master framework agreement igagwo thini wa bunge twina document nyingi muno Harun mathire maingi muno mahoetwo tutoi marahoyo ni undu wake ni hoere yakwa tukitirihaniriri the master framework agreement ire iria ciothe ciena thini wa bunge ri andu majeru guciuria nigetha cirutwo thini wa muingi tuhote guthathaura horo ucio ni thengio muno Joyce ni uguturekera tu ni undu wa mahinda uria matutwara umuthi turi na Joyce mwena uyu hamwe na bwana Kamwere ona gutuika mathaa maitu namo ni matutengeria na matuhinga na njira nene no riu tukuhe Gathoni nake mweke nigetha makorwo magitirihana Kamau tugithie na mbere na ndereti ino igimaine na murigo wa ngombo cia bururi. Gathoni thengio muno Harun no ndumwe na ageni aria uma nao mukiro cio wa studio na ithuĩ mukiro ungi no gutiriha tugukorwo tugitiriha ni ngatho na kuri we mwiroreri ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ Kamau tondu kuringana na uria twakorwo tugithathaura ndereti ino muthenya wa umuthi thina munene ukoragwo ri witangi wa mbeca kuhuthika uria gutagirire ungumania taru ihinda riri kungituika ati mawatho na mitaratara iria yothe yagirirwo kurumirirwo ni yakorwo ikirumirirwo situation itu ya ngombo guku bururi-ini ingicenjia na njira hana ati ingicenjia na njira nene muno tondu actually tutingibatara gukomba tungikorwo na kungikorwo gutari na ungumania bururi-ini uyu itukorwo tondu thaici kindu gitwo corruption at 80% biasia iria ciaroketagwo 80% kocio cigithiaga kwi mihuko ya andu 20% nicio cithondeka bururi cikareha misara na cigathondeka bururi no tungikorwo na 20% ya corruption 80% cigathie guteithia muingi ndirakwira bururi uyu tutingikana komba ciringi ono ya mundu tondu even ona gatagati wa maundu maya mothe ri bururi uyu no arafondo gutheka itugakorwo no turatindika tu maundu haha hena mundu uraka haria na struggles tondu bururi uyu agikorwo hena bururi
we andu aruti awira thiini wa thi ni bururi wa Kenya aikorwo kwina andu aruti maruta awira thiini wa thi na gutire handu bururi uyu thiini wa thi nyima hatari mu Kenya athiite gwetha greener pastures koguo andu a me thirikari-ini mangihuthira ciringi ya mu Kenya wega bururi uyu no ukorwo tugithiwega tina tukorwo twage ungumania ngina kwi indo iria cikoragwo ci kiria chuma the expensive metals gold tondu bururi uyu we minerals nyingi muno icio tutimenyaga kuria cithiaga tu bururi ungiaga ungumania tungikorwo twina bururi mwega muno na Singapore utiga Singapore ni ungikorwo i story u bururi no ukorwo we bururi umwe munene and one of the best countries in Africa na tondu twina resources twina manpower twina hakiri no tutire na atongoria tutire na tutire na good ati umuthe Gathoni tukire haha kwaririria thiri ati tukire haha kuga 3 trillion ciagirira kurihwo in the next 1 year no ti thibitari ti uria tukwandandura biashara ti uria tukwandandura iganda ti uria tukwandandura farafara no tukire kwaririria thiri ni sad muno na ni sad muno neno ti governance overall we survival mode here we are surviving na hindi ria tukoretwo tugithie tukirikaga irima-ini iriku makiria regie ngombo guku bururi-ini twanaigua na kuma tene ukirwo mwana aciarwo muthi already hena gicunji giake gia thiri kiria agirirwo gukorwo akiriha tungithie na mbere uguo turathie na mbere ni mutino uriku twirigirire gukorwo tukiona twita bururi na hihi kwa ihinda riri no woyo no huthu no miaka iguka twahota gukorwo twi thina-ini munene tugire this is an economic ticking bomb ni bomb ya economy ni guthii uguo tuhane Nepal kuria bia cirakuagwo na rori cirahurunjagwo uguo ta mahuti ati tuguthii uguo ciringi itu yage value tukorwo twi inflation rate itu iguru muno ati haha no tukire tugacenjanagia karamu na rafa ati no tucenjanirie indo na indo tondu bia ciguthie ciage value na bururi wage gucogo wathe guthie na mbere tukorwo tu blacklisted gutire kundu tureheagwo ngombo tutirikombagirwo na ni twathukiria generation iria ciroka koguo ngera andu itu ni tucenjie andu na the back stops na andu na mu Kenya gwenda gukuria kiuria kiu tugitiriha mu Kenya no eyurie ena itemi kana maundu maya no komwaigua radio-ini na komona TV-ini uria bururi no guthi urathi uthiete gacira gatagirire ena itemi ririku hari gucokia rui mukaro constitution yugite atiriri page ya mbere ya hingurwo the sovereign power belongs to the people hinya wothe wa bururi ukoragwo na andu na muingi power belongs to the people muingi no muhaka wa mbere wabe utige gukorwo na emotions wabe ukorwo ni wiui wabe ukorwo wi woke niguo kamenyaga kaihu na kamenyaga right na left guku turerwo ni ruguru kana ni itherero wabe umenye turarora nako na tondu wothe uthiaga ugathie haria thi kuria gucagura atongoria tukamera ni makorwo me kadi muingi uthi woye kura na aria matari na kura moye kura aria matari maracenjia macenjie kura number 2 andu ni maikare me na ugi na andu matie gutonyagia Ngai haria biashara ya hakiri yagirire kuhuthika Ngai ikaraga kuri iguru na ibuku ria Isaia riugaga na Isaia na Psalms mwathani ni atuhete hinya ona wiyathi wa gwikaga kiria giothe turenda no kiria giothe wiyathi ucio wothe twaheo kiria giothe tugwika kwina consequences na icio menya turasafa consequences iria twekire 2022 iria tukoretwo tugika tondu tugire uyu niwe wina Biblia ugakorwo riri ni ibuku dio kiria githiini no ni nguite ibuku mwanya na ibuku igi mukaga riri ni muraika ni tutigane na Ngai ikare kuri ikaraga ku iguru kana kuri ikaraga guithwe twi guku thiri ni turore andu uria matutwaraga twanengerire mundu wi ite na aturaga you know all through ni kuonekanite aturaga mukora na misappropriate indo cia andu niki giki kingiratumire cenjie aingira hau koguo andu ni moye kura
na muingi wenda gucenjia bururi ni uthie ugathurane o uguo tu waga guthurana ri ni miaka ingeo 5 na nowe tu urakuithio no umenye uranyithithia handball gina njero ciaku iria itari cioka na tuge tuko kadi ni one time. Thank you muno ucio ni Kamau Biona ni mutaramu wa thuguri ningi no agikoragwo ari muteti nikio akigwa akirikiriria no aigirira maundu megie uteti tugucokereria ngatho ona we mwiroreri ni gukorwo ukinyitanira na ithe muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku ni njitagwo Gathoni Wanji. Ina ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina tugucokeria ngatho mwiroreri ni undu wa gwitikira kunyitanagira na tabarira ino ya uge waku o muthenya kuma Jumatatu tiga hindi ria kwina thiguku kuma Jumatatu nginya Juma kuma thaa 5 kinyagia 7 muthenya wa rucio Kate Muthoni na Ikua wa Bushi nao ni magakorwo haha kurunga cia matura-ini riu tugutigira mwaro wa Weru wa Nyambura nigetha nake atumenyithie uria bururi uregariura gugikinyiria mahinda maya ma Inoro miaraho. Ugie na muthenya mwega. Tukana kiume na ngumo ya kweana ngatu riu twina buroti Matu, Kamuru, Joska, Mana, Kantafu, Komahil, Eastern Bypass na Mwiki. Wira witu munene tuigire ni gukuruta kombori-ini twina buroti cia kuma 200,000, 300,000 nginya milioni 1 na guthie gucio ni free transport. Buroti citu ciothe ci handu ngigura no roke gwaka na ni tuheaga andu mwaka umwe kuriha. Mr. Jengari, buroti ici ri ciena title. O buroti na title. O buroti na title. We ndukiogore. Tuhure thimo 0798 555 444. Goko St. Peter and Ann Medical Center Rwaka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha. Tuhinguraga mathaa 24 o muthenya ni undu wa urigiti wa hinahi na wa njira ya mwanya. Ni twihotorete gukuhio tungata wa gikiro kia iguru wa magego na kuhurwo mbica neo imaging. Kuhuthira ultrasound ya gikiro kia iguru no huthiri wa mbica cia x-ray ni guteithagia gutuhe maumirira mena uma thabari-ini ya urigiti. Ward citu cia inpatient cikuheaga kuiganira na wendo na cio rabu citu ni cia kiriu koguo maumirira ni makwihokwo. St. Peter and Ann Medical Center twihorere uratubatara makiria. Nyambagiririe na ufashiriri munene mutu ugakandwo na moko wega ginya ukaigua na uria gufatie. Tomato sauce ikongererwo, cheese nayo ikaringurwo wega, igekirwo mucamo wikuranĩire wa chicken crispy, ikororwa ikauma iri kindu kiega na gikinyaniru. Icio to irio tu.